mwana wakwa ndiraturaga nie ndi guku no ciana ciena guku nona no riu ri mwana ni mwatuika mutikuheo irio nie ngikinya handu ngiuga nie ni nguyuraga nguraga ciana na ndi Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV na Kikuyu Trading News tukamunyitogani muthenya wa muthi ni njitagwo Jonjo wa Kamau na ngwiraga ni kuka Jonjo kama Jonjo na agikoni rita ria kuria mbere gukinya guku Kenya mukara diga kiri hau ka andikitwo subscribe kana free ririkana gukorwo ugikahinya na o ringi tugacokeria ngatho aria othe matunyitireire makiria aria makiri bururi-ini wa nanja na aria makiri guku bururi-ini ngatho cia mwanya na muthenya wa muthi tuna rugano aro mwanya makiria aro mutumio kiri haha na tuko tugithikiriria rugano ruu ngakihoya wikare hau tuko tugithikiriria rugano ruru nawe no mbere ndaya tuko tukimunyita ugeni guku gwitu uhoro waku ni mwega fiu gitugeithanie mwega fiu ndorore kamera iria na ukiugo gitagwo ati kamera twajetago Helen Njeri Mureithi nyumite gwitu ni Laikipia mwena wa Nyahururu no kianirire hanini gwitu ni Laikipia mwena wa Nyahururu nikuo njiareirwo na nikuo ndereirwo na nikuo thomeire muturire waku kuretwo hana ati muturire wakwa ni ukoretwo wina irima miikuruko ndukoretwo wi muthaka kaba kwaria ma muno kaba njarie makwanza kuma last year na mwaka uyu ni ukoretwo wi muturire wi mwaka wina challenges nyingi muno muturire-ini wakwa gakinya ginya handu nie mwenyewe ngahana ta ngwimena gakinya mwisho ni ngoretwo na challenges nyingi muno since from last year November reke njari uhoro wa November na ri mwaka no athira to twi November na ukiuga ni ukoretwo na mathina ri hihi tarutariria tiriri rugendo rwaku rwa rwambiriirie ri rugendo rwakwa rwa irima eke njuge rwambiriirie September rwambiriirie September my mom atakuite after dagia accident na accident ira dagiire ni kugwa toti ngari kana ki ni kugwa ngi walk niguo ngauneka ihindele ya anko gogo ni accident wonire ngithie ngi walk okwo kungigwa na ngiuneka ihindele ya kuguru ya anko na my mom wona agiuka gukua ni ndirari muthondeke ndirari na stress cia miethere ya bia guthondekwo na my mom wakua November twamuthika ngoretwo na challenges dito makeria tondu for one tuciaritwo turi eri ndina my brother wiho murwaru cancer pio cancer stage 2 cancer ya colon cancer ya nda na ni tutengeretio kuigana ni tuhinyiriirie pio tondu ona my mom agekua yakorirwo hindi ya detector na kuma hau tuturita na my brother tuikarite kwene my mom wakwa tondu my mom agekua twakiingatwo kwa my father ni maingatirwo kuria my mom arikia ko pass na twamuthika twaingatirwo riu kwa my father kuria twagikaraga na maingatwo niki twaingatwo tondu riu ithu tutire nene na brother ya fafa hari umwe waturite amunyaririte biu tondu na noe wa make deal nake muraga mena kazini yake to my father ni kuragwo oragirwo ekireirwo dawa ya ria irio-ini oragirwo ni brother yake na kazini yake so ni muturire ukoretwo ina challenges nyingi muno tondu tukireretwo ni single mother kuma riria twatigirwo twagitigirwo twi class 3 koguo it's a long journey no riu my mom wa pass o brother oyo no yatuingatire ikiuga oyo wa mwikirira akiuga guko mutigwo ikara umagarai o kuria murithie riu thio ni tuairwo he mutimia uturite murata witu miaka mingi pio na maikara guku Nairobi ucio no watuaire riria ni my brother uria hana riria ni nie ndire uria hana na ndingi hota ri kuruta wira tondu kire murwaru kuguru ndathi na clutches ona itari muthondeke agitwira ukai muikare gwakwa ithu ntwagiukire gwake na tuturite gwake kuma ihinda riu koguo ni mwaka ukoretwo wina challenges nyingi muno no ni tuturite nake wega reke njuge na ndingimucambia ona ngorwo gutiagaga hapa na pale na tukaiguana na tuketwo ni mwe twanaikara gikaro tugaikara gikaro tukerana
no nĩ harakinyire handũ angaranorio nĩ niĩ ndingĩmenya tondũ ndiĩ ndĩramenya nginya thaa ici kũrũria ũcio nĩ ũndũ ũrandigithia nginya thaa ici to tarĩki 9 ndikariganĩrwo tarĩki 9 kĩrĩa tũkinyĩte hau rĩ kĩtwambe tũcoke thutha hanini hihi nĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ rĩ ndũrĩgeciria hihi ũgĩikara gũkũ kwa mũrata ũyũ waku ũrakĩrwo mũrata rĩ ndũreciria hihi gũcoka na kũrĩa mamu wanyu hihi ahikĩte mwaranĩrie na andũ acio eke njuge andũ acio kũrũria maugire matirĩ na ũteithio witũ mwena wa baba mwena wa mayanko maugire ithuĩ Njeri tũtingĩmũteithia tondũ tũtirĩ na mbia ngĩmera niĩ ona ndirenda mũndeithie na mũthomithĩrie ciana niĩ ndĩrenda tu mũhe mbia mũrũ wa maitũ athondekwo tondũ mũrũ wa maitũ athondekwo nĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũkwagĩra maugire my brother Macharia nĩ gũkua arakua to my brother etagwo Macharia maugire Njeri Macharia nĩ gũkua arakua koguo tũtingĩona mbia cia gũte Njeri na tondũ nĩ twĩndaga kũhona rĩ hatirĩ bata niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndokire ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro na nginya ũmũthĩ ũtiga mayanko ũcio ũretĩkĩrire kuoya mwana wakwa na nĩ kũmũthaitha mũno rĩrĩa ndĩronire mwana wakwa nĩ akũherana nĩ kana kanini kuma hĩndĩ ĩyo kuma rĩrĩa twathikire mami ũguo tondũ nginya ithandũkũ rĩa mami matiagũrire wa mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina matirĩ matũria mũraire atĩa mwĩkũ mũikaraga kwao nĩ hĩndĩ aramenyire kũrĩa tũikaraga ndatwara mwana mayanko ũcio nĩ hĩndĩ aramenyire kũrĩa koguo ndũrĩ wageria gũcoka na ndiĩ ndageria gũcoka na ndieriraga gũcoka tondũ ndiendaga morage ngoro yakwa makĩria ya hau na hihi baba wanyu mũgũnda ũrĩa akĩgairwo kana indo ciake iria arĩ nakĩrĩ nacio rĩ wanakinya handũ kageria gũcikinyĩra mũgũnda wĩho kũrũria na cũcũ itũ nĩ atigĩte kĩrumi cũcũ wa baba na akauga mĩgũnda yake ndendagio nĩ igamba rĩa kũrera ciana ciake no mũgũnda ũcio kũrũria ndũngĩtũteithia tondũ for one ndũngĩwendia mũgũnda ũcio kũrũria ona ũthondekithie mũrũ wa nyũkwa tondũ wĩna kĩrumi mũgũnda ndwendagio mũgũnda ũyũ bado ona korwo no ũhe mũndũ no agũkombere mbia ũmũnengere kũmũne na tikwendia ũmũnengere mwĩre rĩmaga tondũ nĩ wandeithirie baba mũnyinyi ndangĩtĩkĩra rĩu tũikarĩte ũguo tũtarĩ auka nao ũguo nĩguo tũikarĩte na mũthiĩ mwakorwo hihi kwaranĩria kana brother yaku ndarĩ ũyũ mũciaranĩirwo nake rĩ nĩageretie hihi kwaria nao nĩageretie gũtirĩ ũndũ atageretie ona kwaria na baba mũnyinyi wĩho wororoaga ngoro tondũ ũcio nĩageragio na rĩngĩ nĩakuona magana merĩ ũkona nĩatũikĩria makũgũra ndawa no ona ororwa ngoro ndarĩ na hinya tondũ auga ciana cia maiko baba itũ etagwo maiko reke ciana cia maiko ciũke cieteithie na mũgũnda ũyũ makoyanĩra hiũ na mũrũ wa nyina nona koguo ithuĩ rĩu tũkaga njĩra tũgakorwo nĩ twagagĩte na ndagĩkorora ũguo ndĩrona guoko gwaku gũkĩrĩ na mbete hihi ti ya kĩhiko mbete ti ya kĩhiko nĩ yakwa ya ũthaka na hihi ndũrĩ wakinya handũ wanahika nĩ ndahikĩte ngĩgĩa kana kau kanini tondũ na kau kanene ũraigua nĩ ka my brother nderete my brother mutimia wake akua rĩrĩa mutimia wake akuire amenyire my brother nĩ mũrwaru nĩ arathungurwo nĩ mwĩrĩ no kũmũtiga mũtiga ũyũ na cancer akĩtũtigĩra mwana wake nĩ niĩ nderete niĩ nĩ ndahikĩte no twatiganire na mũthuru wakwa ona itagĩte ona ndoĩ mwana wakwa hano wa karerĩkũ amuonagĩra WhatsApp-inĩ mwatiganire nĩ twatiganire no maũndũ ma hapa na pale na ndiĩ ndarota kũmũhũrĩra thimũ na ndiendaga aca koguo mũtirĩ mwaranĩria nake tũtirĩ twaranĩria nake rĩngĩ na tondũ nake ndarĩ akinyĩra kwenda kũmenya wathire nĩkĩ rĩ ona nĩ ndanogire ngiuga ndikũmũhũrĩra thimũ rĩngĩ na ngiuga njiganĩre ũguo rĩu rĩ nĩ woka Nairobi woka Nairobi wanyitirwo ũgeni nĩ mũrata ũyũ rĩu wa mũtumia wetagwo Catherine mwakorirwo hihi mũgĩikara atĩa akũrutaga atĩa maũndũ macio reke njuge nĩ tũraikaraga wega no mweri reke njuge kuma ihinda rĩu tuokire gwake Novemba nĩ tũikarĩte wega no mweri wa kanana nĩ kwambĩrĩirie kĩagago ũkona ona rĩngĩ ndarenda gũtũhe irio ũkona rĩngĩ nginya na matharau manini mararuga irio nginya kana kau kanini matigũkahe kana kau ngĩkeheria ningĩ kũu kũrũria
nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno. Kana kau ngĩkeheria kũu ngĩgatwara kwĩ mũirĩtu mũrata, ngĩmwĩra ngĩkera kairĩtu kau mũirĩtu ũcio ndatwarĩire kana kau gakwa rĩ nĩ mũirĩtu adaptĩtwo nĩ my brother ũrĩa ũthiaga ũkona mwana ũkamũrera tondũ ndarĩ na aciari ake ũkamuoya rĩu akagimara na agakorwo ena kĩbarũa araruta. Ngĩmwĩra Catherine njoera kana gaka gakwa tondũ kana gaka harĩa tũrĩ ndiraigua njiganĩire, reke ikara nake onongorwo kũrĩ ona mathĩna. Mwana wakwa ndĩratũraga niĩ ndĩ gũkũ no ciana ciena gũkũ, nona no rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ mwatuĩka mũtikũheo irio, niĩ ngĩkinya handũ ngiuga niĩ nĩ ngwĩyũraga, ngũraga ciana na ndĩyũrage. Ngwĩka ũguo nĩkĩ? Ngwĩka ũguo nĩ tondũ ndĩrona ruo rwa my brother. My brother no gũcaya aracaya kũrũria, tũtirĩ gwitũ twĩ kwene, ti kaba ingĩkĩyũraga na njũrage ciana ici tondũ ngũcitigĩra ũ, ndigũcitigĩra my brother tondũ ndarĩ na hinya. Thaa ici nĩ gũteithio arateithio, ndigũmatigĩra tondũ aya no makĩmamoragire angĩkorwo nĩ magũkĩaga kũmahe irio ndĩ muoyo rĩ ingĩkua. Ũguo nĩguo ndabangĩte na ngĩgũra nginya ndawa. Gĩtũmi kĩa njae gũkorwo njĩkĩte ũguo nĩ tondũ ũyũ mũnene tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũciĩ agĩthiĩ akiuma agĩthiĩ, ngĩona ndikũraga gaka kanini ge gaiki. Wendaga kũraga rĩu? Ndendaga kũmoraga erĩ ciana njũrage ciana na niĩ ndige kũmatiga makĩrĩa thĩna tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire, tũtirona irio, ciana ici nĩ irahera, my brother nĩ arahera. Hau niho ndakinyĩte no nona bado ona nginyĩte hau no ndĩrathiĩ bado nginyĩte oho tondũ ndirĩ ndĩragacĩra nginya ndagĩka ĩno. Rĩu nĩ wagũra ndawa nĩkĩ gĩokire nĩguo hihi wĩcirie gũcenjia meciria maku? Ndacenjirie meciria nĩ mũirĩtu ũyũ mũnene kwehera akiuma agĩthiĩ gwĩ kairĩtu kagata gake. Ngĩona ndikũraga gaka kanini ge gaiki na to niĩ ndĩrenda kũmoraga marĩ erĩ tondũ ndigũtiga nginya ũyũ akĩrĩa thĩna, ngũmoraga marĩ erĩ na ndĩyũrage. Agũrĩte ndawa yake? Ndagũrĩte ndawa ya mũnanda nĩyo ndagũrĩte. Na ndũkinyĩte handũ kaigua hĩndĩ ĩyo ũragũra ndawa ndonaga hihi tarĩ kĩũndũ? Ndionaga arĩ ũndũ mũnene, niĩ hakiri ciakwa cianjĩraga njĩke ũguo njeherere ndige kuona mathĩna maya tũrarĩa na ndige kuona my brother agĩthĩnĩka tondũ ndirĩ na ũteithio ũngĩ nĩ nginyĩte mũico. Hĩndĩ ũreka gĩko gĩkĩ wĩ kwa mũrata ũyũ? Ndĩ kwa mũrata ũyũ wakwa no ndaramenya. Ndũkũmwĩra? Ndikũmwĩra. Ona acoka ndũkũmwĩra gĩko kĩrĩa ũkwendaga gwĩka? Macokire kũmenya ngĩethera my brother mbia cia thibitarĩ handũ ndekĩte ka interview. Okay. Hihi tũgĩthiĩ na mbere rĩ na rĩu mũrata ũyũ wa Nyĩrĩ amũingata nĩkĩ? Mũrata ũyũ witũ naigua rĩu tarĩki 9 nĩ rĩambĩrĩirie bunjo, tarĩki 9 mweri ũyũ last week tarĩki 9 nĩ rĩambĩrĩirie bunjo icio. Mũthenya ũcio ndakũgũragĩra thimũ tondũ niĩ nĩ thimũ ahũrĩire, akĩnjũria wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ gũkũ Kahawa West, akĩnjĩra ndenda gũkĩa ũruta indo ciaku ciothe. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra niĩ nĩ nogete nĩwe, ndenda wethe nyũmba wĩikarie. Ngĩmũria ũguo tu sawa. Na tondũ previous wiki ĩyo yathirĩte bado no arĩtie mĩario ĩtangenagia rĩ, ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ngũka kũruta kĩrĩa gĩkũ gĩakwa. Kĩũria nyambe ngũrũgamia hanini rĩrĩ, hĩndĩ ĩno wĩ gwake rĩ hihi nĩ rũrũ rĩrĩkũ watĩkaga kũmũteithĩrĩria maũndũ-inĩ make ma nyũmba? Rũrũ ĩrĩa ndatĩkaga kũmũteithĩrĩria nyũmba rĩ nĩ rĩngĩ kũruga, rĩngĩ gũthambia indo tondũ tũrĩ aingĩ, nĩwona ena ciana 4, ena airĩtu anene 4 me kũu mũciĩ, na ningĩ ihinda rĩu ndaikarĩte kũu nona ndĩrarĩ mũrwaru kũgũrũ tondũ cuma ndekĩrirwo mweri wa 6 o mwaka ũyũ, nona koguo no ngorwo nĩ kũmũteithia nona ndĩramũteithirie ihinda inini mũno tondũ nona no ndĩragĩthiĩ na crutches, gũtirĩ ũndũ ingĩrahotire kwĩĩkĩra, nona rĩu tarĩki 9 icio kũrũria ndakũgũragĩra thimũ nĩrĩo mũtimia ũcio niĩ ndirĩ ndĩramenya, reke njuge ndirĩ ndĩramenya kwaria ma tondũ niĩ nĩ nyendaga kwaria ma na nĩ njaragia ma ta mwana, ndirĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ tondũ nĩwaigua apreciate aka pressure nginya my brother akanyingĩrĩra o ũrĩa
ndatura thiururukaga to ni njikite nginya interview na imwe ngahenio ni mundu itakugweta na akiria mbia ciakwa no my brother araugire nginya ni ndoragire mami kiu nikio kiugo kiria my brother aranjirire ona uma guku na ni utunogetio na toko ni woragire mami uguo niguo my brother aranjirire araguo niki dinamenya tondu na ndoria mayanko ndamuria ndatwara mwana ni nderire mayanko horo ucio akinjira jeria botigane na macaria tondu gwe na depression ire ni aragio ni mwiri wake reke twambe tutigane nake tondu tutiramenya niki kiuru na akinjira aria marehia ri ni aya muraikara nao to matifati gukorwo makimwira anything onongorwo hari undu ureka ri matifati kumwira mafatie gukwira we mwenyewe nona matigane na oriku tondu uyu riu ni gukua tondu ena depression mundu ni aranyua dawa cia depression ena blood pressure thaici arathi na clutches na tikuneka handu kana hata ntonda ngirugama uguo ni surgery koguo acoka wa mufidi maundu mange kururia ri indo amuthukia kiongo ona we muciaranirwo na ndangikuona ndangikuona ona ndendire nginya kumenya uhoro wa ciana icio mwana ucio agwika atia kana agwikara kana ona nginya we cukuru oka wake ri aguthie ku ndanenda kumenya na mamu wanyu akuire niki my mom akomire na ndokirire my mom akwirire mucii na twatiganire nake agithie toro bedroom yake na the foreign day jataire my mom okire ndokirire na ni my mom ndeiguite kurwara gwake to ni my mom onaugaga NHIF yake ko ni thondekithagia mundu no imuthondekithie to my mom ndare mathiete thibitari ni kurwara ndire ndaigua my mom akomire uguo na agikoma tutari communication tu communicate nake ki kana ki akomire uguo my father no wakuite tene riu ndagika ino ri muturire waku ri wikaire ati ndaici turari muturire wakwa thaici kururia reke njuge na ndaria ndi mbere ya Ngai wonaga hitho muturire wakwa ti mwega thaici kwaria ma muturire wakwa thaici wi hatikaine na wi hatikaine ya gukorwo ndire na haria ndiraikara ati na kuratuka ndona thaa 8 ni yakinya ngagia stress ngoria thaa 8 yakinya ndoreku to ni gwatuka nguthie ku ukambiriria kuhurira arata thimu wiko na ndenda gukoma gwaku muthi kareke ukamwira aca ni tondu he handu ndirenda gukaroka rucio hari ngo estate yakayo tari ndeire kayore niguo ngwirire na ndiraumire haha kururia thaa 2:30 itoe ndathie kayore ku tondu no ria ndirarithie gwake ndamuhurire thimu aranjira ndari kuo kayore junction ndiroya maguru haria he mutimia onge we nduka ndirathie nginya hau ndamwira wanyago he handu ndenda ugathie na haha ndiui ndona njuke ndaririre guku ni wokuhe wa gukoma kururia ucio ti muturire ucio ti muturire kururia na kabarire utari muoyo utige kuona ukihatukira maundu ta macio to nie ndietikitie gutukura thiururuka ngietha gwa gukoma nie ingihoya tu ndeithike ko ni nyone mbia tu cia gukombora nyumba kururia that is my happiness nyone ni ndaingira nyumba itakurio ni mundu kana itagwira mundu he gwa gukoma kururia muturire wakwa ti muthaka kuma tariki 9 muturire wakwa ni murito totally kabisa Rĩu hindi no laikara gũkũ rĩ kwa mũrata waku rĩ ndogeretie gũkorwo gĩetha wĩra ndingĩethire gĩtũmi nĩ gĩkĩ no igua ndekĩrwo cuma mweri wa kũrũrie ndĩratiganire na clutches mweri wa 10 nĩyo ndĩratigire gũthiĩ na clutches kũrũ gwakwa nĩ gwĩkĩre cuma gũkũ ũrona mwena ũyũ na mwena ũyũ koguo ndingĩrahotire gwetha wĩra nona ndingĩrahotire kaba kwaria ma aca ndingĩrahotire ndagĩkeno rĩu ciana ciaku nacio ciĩ mũrĩ nacio ciana ciakwa no igua kamwe nĩ ndĩrambire ndĩrahithia ũcio ũngĩ ndakĩrĩ cukuru agĩũka kũinũka kũ kũrũria nona tondũ ũcio mũnene ũcio wa my brother njikaraga nake cukuru no niĩ nĩ niĩ nyina to nĩ ndĩmũrerete niĩ ndĩ kana kamwe kau ndĩratwarire kwa my aunty ona gatineka kĩgeranio rĩu nĩ ũteithio ũrĩkũ ũrenda niĩ kũrũria ndĩrenda nyone ũrĩa nguona ndeithĩke ũrĩa nguona nyũmba ya gũikara
na makiria guku Kahawa West tondu aya mangiitikira gukihe kibaro uguo makiugire nyambagirie guthambia guku ri bururia ri ndigukihota gukirugama no ngugikoma ku nona ngukoma ha kururia ucio niguo thina wa kuria munene pio tondu my brother ule ngikaira no ucio ni murwaru tha ici ona tutie turahota ku hit the target ya guthondekwo gwake tutire turahota twikite harambe ngeka interview na tutire turahota ku hit the target. Haya, kihene namba yaku ya thimu niguo mundu uri hihi wina wendi kana hoti haria hihi mundu angiguteithiria na mundu angenda gukuna angikuna. Nema thengio muno. Namba yakwa ya thimu ni 0704 26 90 11 0704 26 90 11. Mundu ungienda kundeithia o kire mundu enakio hote kurugama tu ni uguo noguo ndirahoya mu Kenya haria ri andeithie tu hote kurugama na niguo ciana icio ciakwa itiga kunyaririka tori we gukinya kuhithia mwana kwene kwaria mari nawe wika ndori ucio ni undu muritu muno no kono hote kuona nyumba ndi kuure ni wega ona kibarua kiria nguona ri ni nguhota kwibanga ndona kia 500 nguria meri jige matatu kururia niguo nie nguhoya mu Kenya haria aranjigua na ndakanoge ni kundeithia na mundu ungienda kunyona agore haha Kahawa West Rounder o haha hari container ici irakirwo ni hwa kungora na ritwa ikurehe Helen Mureithi kana Helen Jerry Mureithi. Haya, thank you muno twina mwihoko hihi ni tugukiona mundu uguteithiriria na tiga nyumba tu ha gukoma gutikindu kingi urenda nie tiga ha gukoma kururia reke nyambe nyone ha gukoma na mundu ungikiringwo ni tha ona njira ni akugurira my brother ndawa kururia no ngene to my brother no arakinyua ndawa onogo ndari aramberia treatment cia cancer no njokie ngatho tondu ucio niwe Ngai yakwa yake ri ucio niwe ndigeirwo kururia na my brother ni ndimwendete ni ona njiko uguo ni ndimwendete to gwendo ungi ucio niwe ndigeirwo ucio niwe ndigeirwo na ngihona tha ici kururia ni ona ndigetinda ngigucaria korwo sawa ndingigucaria kururia nie uguo niguo ingihoya mu Kenya handu hothe aranjigua na handu hothe aranyona na nguona uria wanakinyona ringi ito ndai kwenda neka interview ngethera my brother bia ndakanoge ni gututeithia ni atuteithie tu o kiria mundu enakio ni atuteithie tu ni ahebia kana mundu ena nyumba guku Kahawa West ungihe ha guikara I will appreciate na ningucokia ngatho kana wina qualification iyo yothe ndi na qualification iyo yothe reke njuge ndingenda kuhenania ati niguo ndeithike no mundu ena kawira angenda kuhe ndute ndimurutire disability is not inability, that's what I believe na ndina hinya wa kuruta wira na no ngene na no njokie ngatho kono rutira wothe o wothe wira o wothe nie ni nguruta kururia cokera namba yaku ri namba yakwa ni 0704 26 9011 0704 26 9011 Helen Jerry kana Helen Mureithi. Haya, thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV na Kikuyu Trending News thikana tukoranagiria na Helen wa kigorgono rwake hihi we thino yakiri naguo ni handu ha guikara thutha hihi okorwo akiingatwo kwao agiyuka Nairobi na kuria agiyukire akiaga guteithika na ndagika ino ri hihi ni handu aragitha angihoreria meciria make na muturire wake ugikorwo ugithie na mbere mwikiririe kiro gikorwo nakio namba yake M-Pesa tugikira hau yo niguo iyo akiheana ikiri ha kienda mwikirie kiria ugikorwo nakio na iko kiri na wira hihi ugikienda gukorwo ukimuhe aranirie nake akiri hamwe na Kahawa West guku gwiraga tukwenda rugano ruothe ruria gukorwo ugitia na ririkana tugacokia ngatho cia mwanya ni andu aria othe matunyitiriire thina mbere gwikara guku amu guku gwiraga nitaku gutauma wo moko matheri ni njitagwo Jojo Kamau na ririkana gwiraga ni kuka Jonjo kama Jonjo. Until next time, bye bye.